wenyewe tutazunguka. Urimi wa mboco bũrũri-inĩ nĩ woete mwerekera mwerũ kuona rĩu thengia ya mboco cia Mwĩtemania, Wairimũ, Rosecoco na Nyayo iria arĩmi mamenyerete kũrĩma rĩu kwena mũthemba ũngĩ mwerũ ũthundũrĩtwo nĩ rũhonge rwa gũtabania ũthuthuria rwa KALRO na iria rĩu iroya o ihinda rĩa ndagĩka 15 igakorwo ihĩte. Already they are released in now a minimum of 5 countries. So that, because what we have realized, the same varieties are also very good for export. So the farmers in Kenya alone will not be able to satisfy the demand for processing, for local consumption and for export. So we need the other countries to come in. Kũringana na David Njũgũna ũrĩa nĩwe mũtabarĩri wa ũthuthuria rũhonge-inĩ rũrũ, nĩ atĩ marutĩte mũthemba ũyũ wa mboco kuma kũrĩ mĩthemba ingĩ 47 na kũrĩa mahotete gũka na mĩthemba 12 kuma gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri tũrigainie wa Uganda. If you are lazy as a bachelor, you don't want to cook. What you simply do, take the bean, soak it in hot water. If you want to cook ugari, be cooking ugari. When the ugari is ready, put your beans on a plate, add tomato sauce, and you eat your ugari. Njũgũna augĩte gwa kahinda-inĩ gaka kambuni cia Smart Logistic na Lasting Solution nĩ ciambĩrĩirie gũthĩa mboco ici gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana ikoretwo ikĩendekana mũno kumana na maguni macio. So the beans we are introducing and which the processing companies are liking like Nyota, Agaza, Faida, they have high iron, high zinc in them. Itakuwa nikiusia wakulima wale wengine na ile ingine italeta kwa hii board. Ni bei itakuwa ikifaitisha mkulima kwa sababu ile blockers zinakujanga katikati zinachukua na 30 40. Sisi tumeona soko sasa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Jeta Waitherero wa Kamau.